nagire onokio wakutambere aigwa mugambo wa Jesu ndukamie ngoro thayo waraine thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku iwaigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere iwaigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Mwathani agocwo njoera igwoko iguru Mwathani agocwo amen kiroko kiega giki Ngai atuhete tukwambĩrĩria igongona ritũ na rwĩmbo namba 225 rweru na rukuru 177 Gutura ngocaga Mwathani wakwa ciĩranĩro ciake nĩacihingagia niwe wa kũgocwo igũrũ ciĩranĩro ciake nĩ cia ma nĩgũtũũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake ndũire njetereire ciĩranĩro ciake ciĩranĩro ciake itiganahore ona mathĩna maingĩ mangĩngora ndĩna kiugo kĩa Ngai no ngahota ciĩranĩro ciake nĩ cia ma nĩgũtũũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake ndũire njetereire ciĩranĩro ciake ciĩranĩro cia Jesu nĩcio cia ma cia wendani mũnene na ũhonokio mũtharaba wake nĩguo tũmaga tume gĩkuũ-inĩ gĩa Saitani gũtũũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake ndũire njetereire ciĩranĩro cia Ngai ndatura na ciĩranĩro ciĩkagwo tũrethikagĩrĩria Roho wa Ngai ngahurũke mũhonokia wakwa ciĩranĩro ciake ma ndũire njetereire ciĩranĩro ciake ndũire njetereire ciĩranĩro cia Ngai. ciugo cia gũtũtongoria kuma Akorintho wa kerĩ 1 mũhari wa 20 amu ciĩranĩro cia Ngai rĩ amu ciĩranĩro cia Ngai ona ciaigana atĩa yacio yugaga no ũndũ wake we na tondũ ũcio ameni yacio onayo yugaga no ũndũ wake nĩgetha Ngai akĩgocagwo nĩ ũndũ witũ amen. Baba tũtũrĩte maru maitũ ma ngoro citũ mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki mũthamaki Jehova Ngai Baba ngoro citũ ihehenjekete Baba ngoro citũ ciĩnyihĩtie mũthamaki Jehova Ngai Baba ikiuga nĩ wagĩrĩire ikiuga ũrogocwo mũthamaki Jehova Ngai twĩ mbere yaku mũthamaki tũgĩũka gũkũmatha tũgĩũka gũkũgoca mũthamaki Jehova Ngai aranĩria na ngoro citũ mũthamaki Jehova Ngai mahinda-inĩ ma mũthamaki Jehova Ngai
Onegetha kira tukuigwa muthamaki thiini wa kigongona giki muthamaki gituike kirathimo hari ithuĩ muthamaki. Turathime muthamaki Jehova Ngai, tuiguire tha muthamaki, tuiguire tha iguru ya maria Jehova Ngai tungikorwo twihitie muthamaki. Tuhere baba ntondu ri Ngai muhaniri muthamaki. Rathima kigongona giki muthamaki tukiambiriria baba Jehova Ngai. Reke Jehova Ngai ukorwo handariri waku gatagati gaitu muthamaki, handariri waku thiini wa kigongona giki muthamaki. Igua tha Jehova Ngai ntondu ri Ngai uri tha. Baba nĩ kũrĩ arĩa marĩ njĩra-inĩ Jehova Ngai makĩenda tũrathimanĩrio hamwe muthamaki twĩkaga kũmarathima magĩũka, ona arĩa matagũkota gũka muthamaki Jehova Ngai, o harĩa marĩ cikaro-inĩ ciao kana mawĩra-inĩ mao muthamaki twĩkaga kũmarathima. Baba naeka ũguo ngumo na ũgwati nĩ ciaku Jehova Ngai nĩ tondũ rĩ Ngai, na nĩ thĩinĩ waku ona thĩinĩ wa mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Praise and worship. Hallelujah. Unyite na guoko tikalage nawe ikuire muti wakwa merwa tikalage nawe mathina-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana. Ũnyite na guoko tikalage nawe nĩkuĩire mũtĩ wakwa merwa tikalage nawe mathina-inĩ mothe Mwathani nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩnjoheirie ndũkaniga na nĩngwenda kuona riiri wa igũrũ ũithe ndũĩta kĩnyũra na ũruga ũndeithie. Ũnyite na guoko tikalage nawe nĩkuĩire mũtĩ wakwa merwa tikalage nawe nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩnjoheirie kaniga na nĩngwenda kuona riiri wa igũrũ ũithe harĩa ndũĩta kĩnyũra ũngĩ makwa mothe Mwathani nĩnjoheirie ndũkaniga na nĩngwenda kuona riiri wa igũrũ ũithe harĩa ndũĩta kĩnyũra gũtirĩ Ngai ũngĩtawe gũtirĩ Ngai ũngĩtawe twambararia moko maitũ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩtawe twambararia moko maitũ
Ate we wekaga maundu manene Ngai, wekaga maundu ma utugi Mwathani. Nikio ni turakwambararia kiroko giki kia umuthi Baba, nikio ni turauga we wi Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe Mwathani. Ni wega Ngai witu ni tondu we wi Ngai uri uri muoyo turaga wikariire giti giaku kia unene Baba. Woturaga uthiururukiirio ni atheru othe amatu-ini Ngai witu, akerubi ona serafi na ciumbe inya iria iri muoyo Ngai, ona thuri aria 28 nio turanyitanira nao kiroko giki kia umuthi tukiuga we wi mutheru Ngai, wi mutheru Baba, gutire Ngai ungi uhana tawe, wi mutugi, wi muigua tha Ngai witu, wi munene hinya wothe Ngai, ni twagutia Baba. Ni wega Ngai witu ni tondu we ni we ria ngiro ritu Baba, ni wega
nĩ tondũ we nĩwe itengerero ritũ Baba, nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe wĩhitho witũ Ngai, ona nĩwe gĩkeno gitũ Mwathani, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai witũ. Nĩ wega Baba nĩ tondũ we wĩ mũthiringo mũraihu mũno na igũrũ Baba, kũrĩa theru tũragĩra Mwathani tũkahonoka, kũrĩa theru tũragĩra tũkagĩa na hinya Mwathani, kũrĩa theru tũragĩra tũkahona Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ we wĩ Ngai wa ngai ciothe Mwathani, wĩ mũthamaki wa thamaki, wĩ mũnene wa nene Mwathani, we wĩ mũrũi wa mbara ũtahotagwo Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ we wĩ mũrũthi wa Juda Ngai, ũraramaga itina cia thĩ cikenyenya Baba, ũraramaga irĩma na ithũngũri cigatwekũka, ũraramaga cionje cigathiĩ na itumumu cikona. Nĩ twagũtĩĩa mũno kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, twauga we wĩ Ngai, wĩ Ngai mũthemba mwega, wĩ Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga Baba, wĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia Ngai, ũkoragwo ũrĩ Ngai igũrũ na thĩ, ũkoragwo ũrĩ Ngai igũrũ na thĩ Mwathani, ũkoragwo ũrĩ Ngai irĩma-inĩ ona mĩkuri-inĩ, ona marima marĩa mariku mũno we ũkoragwo ũrĩ Ngai. Nĩ wega Mwathani witũ nĩ tondũ kuma mahinda marĩa mateni ũtũraga ũringaga ciama na ũkonania morirũ, ũkagegia ndũrĩrĩ ciothe Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ we ũkũmaga rũhuho ona rũgakũigua Ngai, nĩ wega nĩ tondũ we ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Nĩ wega Jehova Ngai mamũtũra muoyo nĩ tondũ ũrekaga cionje na itumumu cione na cithiĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mũno kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ tondũ we wĩ Ngai ndũire, we nĩwe warĩ kuo mahinda ma agu na agu, we nĩwe ũrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ, we nĩwe ũgũtũra Baba, wĩ Alpha na Omega, wĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro, waragia kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo Mwathani. Nĩkĩo nĩ tũragũtĩĩa kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, nĩ tondũ Jehova Ngai we wĩ ũthamaki waku ũgũtũra tene na tene, ũtheru na waku na ũthingu waku ũgũtũra tene na tene, wega waku ũgũtũra tene na tene. And that is why we worship you this morning, dear Lord, and that is why we honor you, Father, and that is why we lift your holy name, Lord. We declare that you are Lord in our lives, we declare that you are Lord in our hearts, we declare that you are Lord in this church, dear Lord. Twauga we Ngai bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, twauga we Ngai thĩ yothe Mwathani, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ twakwenyeria Baba, nĩ twakũgoca, amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri Baba. O kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Ngai witũ tuoka mbere yaku Baba, nĩ tondũ tũrĩehia na watuona Baba, tũngiuga tũtirĩehia ũma ndũrĩ thĩinĩ witũ Ngai, ona nĩ tũgũgũtua wa maheni Mwathani. No kiugo gĩaku Mwathani kiugaga thĩinĩ wa Thaburi 139 atĩ Mwathani tũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tũranwo na roho waku Mwathani. Ũtwĩraga ona tuoka na kũu igũrũ nĩ tũgũgũkora Ngai, ona twatwara itanda citũ na gũkũ thĩ no tũgũgũkora. Nĩ ũmenyaga tũkĩaria na tũtarĩ tũraria, tũkĩrũgama na tũgĩikara thĩ nĩ ũmenyaga Mwathani. Ona ũtwĩraga tũngĩũmbũka na mathagu Ngai kũrĩa tũgũthiĩ no tũgũgũkora. Na nĩkĩo nĩ twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Ũratwĩrire atĩ ona mehia maitũ mangĩkorwo nĩ matune ta thakame, thakame yaku nĩ theragia Ngai. Na nĩkĩo nĩ twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha, tũkĩhera mehia marĩa mothe twaneka tũkĩmenyaga na tũtakũmenya Ngai. Tũkĩrũgama nginya igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ, tũkoya mehia marĩa bamĩrĩ citũ cianeka ikĩmenyaga na itakũmenya. Tũkĩrũgama igũrũ rĩa kanitha waku Ngai, ona tũkarũgama igũrũ rĩa bũrũri ũyũ na thĩ yothe. Tũgagũthaitha Jehova Ngai wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ tũkwĩhĩtie Mwathani, no nĩ twahoya Jehova midst of your anger Jehova, that Lord you'll have mercy upon us dear Lord, that Lord you'll be gracious upon us dear Lord. Mwathani, we have fallen short of your glory dear Lord, nĩ twĩtongoretie na hinya witũ Mwathani. Jehova Ngai ngoro citũ citũraga ũtigundaga waganu Mwathani, tũtũraga tu tũteng'eraga tu gũthiĩ gwĩka ũru, nacio nĩmĩ citũ citũraga ciaragia maheni Baba witũ Ngai. Ona nĩ twagĩte kũmenya atĩ mĩĩrĩ no itũ nĩ hekarũ yaku Ngai.
Mwathani twekete maundu maingi Mwathani mawaganu matari magukugocithia kuhitukira mirino itu Ngai kuhitukira mirino itu Mwathani nitutharitie Baba kuhitukira mirino itu Baba Ngai manituhurite umaraya Ngai Mwathani ona nituraganite tugaita thakame hitie Ngai Jehova Ngai ona tukahotomia ihoto cia andu aria matari na hinya Mwathani ona nituinamirĩria Ngai cia mĩhianano Jehova Ngai na tugacirutĩra magongona no rĩu kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Mwathani nĩtuoka kũrĩ we ũratwĩrire atĩ guoko gwaku ti kwonju atĩ gũtingĩhota kũhonokia Ngai ona maitho maku matirĩ na njereria atĩ matingĩhota gũtuona ona matũ maku matirĩ na njika atĩ matingĩhota gũtũigua Mwathani no waganu witũ nĩguo tũmaga ũtũraihĩrĩrie no kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Ngai witũ nĩtũragũthaitha wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha nĩtũragũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtheria na thakame yaku Ngai Baba Ngai ndũgatũthinĩkanie mahinda maya ndũgatũneane kũrĩ thũ citũ Ngai ndũgatũnine na mĩrimũ na ng'aragu Mwathani woi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ nĩtũĩ we wĩ Ngai Ngai ũrĩa ũtwendete mũno Baba no nĩũtwĩraga Jehova Ngai mamũtũra muoyo ati nĩtũmenyaga ũrĩa ũtwendete Ngai Mwathani rĩrĩa twakwĩhia nĩũkaga ũgatũcamũra nĩ tondũ nĩtũmenyaga atĩ we nĩwe waninire itũũra rĩa Sodomu na Gomora ona nĩwe watũmire andũ aku makue hingo ya Nuhu Mwathani mũkĩmanina na maĩ nĩtũĩ we wekire mahinda macio maũndũ macio hingo ĩyo Mwathani no we ũrĩ kuo gwata nginya mũthenya wa ũmũthĩ na no ũtwĩke ũguo no tũũre ũrĩ Ngai no nĩtũragũthaitha kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha ũtũtherie na thakame yaku Mwathani ũtũmbũre ũtwake rĩngĩ mana wako ũcio waku Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ may you mold us this morning my Father may you sanctify us may you purify us and even make us whole again dear Lord to the glory and honor of your name nĩ wega Ngai witũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ ũtwendete tawe gũtirĩ Ngai ũtũtheragia tawe Mwathani amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri na rĩu Mwathani nĩtuoka mbere yaku kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maingĩ ũtwĩkĩire makĩria nĩtũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhonokia ona gũtũtũria Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa famĩlĩ iria ũtũhete Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũtũhete Ngai nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa wĩtĩkĩrĩte gũtwarana na ithuĩ ndũtũtiganagĩria ona ndũtũtirikaga Mwathani witũ ona rĩrĩa tũragerera mĩkuri ndumata ya gĩkuũ Mwathani Jehova Ngai ndũtũtiganagĩria Ngai ona rĩrĩa tũragerera maĩ-inĩ ndũrekaga matũrindanie Mwathani ona rĩrĩa tũragerera mwaki-inĩ ndũrekaga tũhĩe kana tũnunge ndogo nĩ wega Mwathani witũ tondũ nĩwe ũtũkuaga Mwathani Jehova Ngai no twĩraga ndũrĩ hingo ũkanoga nĩ ithuĩ Ngai ona rĩrĩa Jehova Ngai tũgakora na njuĩrĩ citũ Mwathani cituĩke glad dear Lord Mwathani ndũrĩ hingo ũkanogio nĩ ithuĩ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkua as individuals dear Lord nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkua ta kanitha Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa gũkua famĩlĩ citũ na bũrũri Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho na tũkauga nĩ wagĩrĩire nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũtũheaga gĩa kũrĩa gĩa kwĩhumba na ũikaro Mwathani ona nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Ngai na kuona Mwathani Jehova Ngai nĩ ũtũrehire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani ũgatũma tũkorwo tũrĩ muoyo na tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ maũndũ macio mothe tũtiramoya oro ũguo Ngai nĩ tondũ nĩ tũmenyete kũrĩ na angĩ Mwathani mangĩendire gũkorwo marĩ muoyo no nĩ tũramenya nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno makuĩte Ngai nĩ tũramenya kũrĩ marĩ mathibitarĩ ona nĩ tũramenya kũrĩ na andũ marĩ njera no ithuĩ nĩ ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ muoyo na tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ we have all the reasons to thank you Jehovah this morning dear Lord we have all the reasons to praise you and even to honor you dear Lord na nĩkĩo Mwathani tũragũtĩĩa mũno nĩ tondũ nĩ tũmenyete ti hinya witũ kana kĩo gitũ Mwathani no ĩndĩ Jehova Ngai kuoete tha ciaku na guoko gwaku Mwathani
na wendo waku muingi uria utwendete naguo ni twagutia ni twagucokeria ngatho na tukauga ni wagiriire amukira ngumo gitio na riri ni turagucokeria ngatho ni tondu nginya wa bururi uyu mwathani. We thank you, Jehovah, for the fact that you have brought this country, Jehovah, and even the fact that you are taking this country, Lord. Ni wega ni tondu wa tongoria itu mwathani, ni wega ni tondu wa andu othe a Kenya in all our 47 counties, dear Lord. Ni wega ni tondu wa athuri na atimia na anake na iretu na ciana. Ni wega mwathani turaguthaitha Jehova Ngai riu tuthiururukiria na thakame yaku na ruirigo rwaku Ngai. Ni turaguthaitha uingire bururi uyu mwathani no korwo ri Ngai. Turaguthaitha witikire guthamaka Jehova thiini wa ritwa ria Jesu. Tuhe ugi Ngai, tuhe gukwinyihiria mwathani, tuhe mwathani nginya gugwitigira thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani Jehova Ngai uroreka kugia na njira kuria gutari na njira, urotwika utheru witu mahinda maya mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Nayo mibango yothe ya ngome ria bangite iguru ria bururi uyu twamiharagania riu thiini wa ritwa ria Jesu. Mahinya na maroho mothe ma shaitani maria mathereirwo bururi uyu Ngai twamanyita migwate na ni twamaikia mwaki-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Kigongona giothe kiria kiambararitio Ngai kinyume na wendi waku iguru ria bururi uyu Baba ni twagimunya riu na ni twagikura na ni twagituanga twagiikia mwaki-ini Ngai. Na riu mwathani twakuhandira kigongona giaku Baba na twaria thakame yaku iguru ria bururi uyu Ngai na tuoya hinya na wathani rio tuhete Ngai. And we declare Jehovah this morning, Jehovah, that there is no weapon that is formed against this country that shall prosper in the mighty name of Jesus. No evil will come near this country in the mighty name of Jesus. We declare that Kenya belongs to you, Jehovah. Jehovah, we are your children and you are our Father, King of all the glory. You will not let Kenya go in the mighty name of Jesus. Mwathani Jehovah Ngai ithuĩ tũtikũnyarirĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ithuĩ tũtikũrutwo magongona kwa ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtikũgayũkanio bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We declare there shall be no tribal crashes in this country in the mighty name of Jesus. Declare Jehovah Ngai torĩa ũtũũraga muoyo, that you died on the cross, Jehovah, and all was finished on the cross, my Father. Na gutire oru ogotuma na thutha tureta bururi thiini wa ritwa ria Jesu. We declare, Jehovah, that maundu mothe moru matigotuma na thutha. Poverty is not our portion in the mighty name of Jesus. Violence is not our portion in the mighty name of Jesus. Jehovah Ngai twadeclare mwathani that people in this country will fear you, dear Lord. They shall walk in thy obedience in the mighty name of Jesus. Twadeclare Jehovah Ngai mamutura muoyo. Ithuĩ tũtikũguoyohio nĩ ngoma. Ithuĩ Jehovah tũtigũ silence nĩ ngoma. We are not going to be intimidated in the mighty name of Jesus. And no amount of intimidation will let us bow down to the devil in the mighty name of Jesus. Jehovah, we pray that your blood will speak for us, dear Lord. Mwathani twaria thayo igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Ngai. Twaria restoration igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. We speak the fear of the Lord in this country, dear Lord. We speak the obedience of the Lord in the mighty name of Jesus. Jehovah Ngai oerera mwathani no korwo ri Ngai. Ureke maundu mothe magirire ni tondu we niwe ũtũĩ Ngai. Ĩka wega mwathani o ta ũrĩa watũraga wĩkaga wega mahinda marĩa watũraga gũkũ thĩ. Na weka ũguo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri. We thank you, Jehovah, because of the church, my Father. Ni wega Ngai witũ ni tondu we niwe ũrerire Petro that out of him, King of all the glory, ni ũgwaka kanitha Ngai. Na nginya hingo ciakwa ngoma itikawĩtiria. Twasarenda kanitha waku kũrĩ we Ngai. Twagũthaitha ũtherie kanitha waku Baba. We niwe ũraugire ni ũragĩra kanitha ũtarĩ na kaũgũ na kameni Ngai. Twagĩgũthaitha Jehova Ngai wĩtĩkĩre gũtheria kanitha waku mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke kanitha waku ũhane itũũra rĩrĩ karĩma igũrũ. Ũreke kanitha waku ũhane cumbĩ ũtarathira mũcamo. Ũreke kanitha waku ũhane maandĩko marathomeka Ngai. Cover the church with your precious blood, dear Lord. Jehovah, where the church is undergoing persecution, dear Lord. Mwathani, how, Lord, we pray, Jehovah, that, Lord, you'll fight for the church, Lord. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na weka ũguo mwathani witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri. Kĩambararie kanitha waku mwathani. Kĩũhe riri Jehova Ngai. Kĩhũande wega mahinda maya. To the glory and honor of your name. Nĩ wega Ngai witũ, nĩ wega Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega mwathani nĩ tondũ wa mũthenya wa
umuthi uyu turehire kigongona-ini giaku ni turagucokeria ngatho muno ni tondu wa uria uhikite Ngai na ni tumenyete Mwathani ndugomithanagia andu aku Baba Ngai oro uguo Mwathani na nikio ni turaneana service ino na kuri we Mwathani tugaguthaitha Jehova Ngai witikire gutwarana na ithui Ngai tukambararia kanitha uyu witu na kuri we Ngai tukambararia mutungatiri na elders Jehova Ngai na andu othe to you dear Lord tukaguthaitha tuthiururukirie na thakame yaku tukaguthaitha Jehova Ngai ureke tugwitigire na tukumenye Mwathani ni turahoya ndukanae gukareka turiganirwo ni kuria turutite Ngai thiini wa ritwa ria Jesu nigetha mahinda mothe tugwitigagire na tukamenyaga wewe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu gitutungatire Mwathani tuhe teachable spirit Jehova Ngai ya Jesu kiria kiuruonaga kiri hari ithui Ngai itikira gukiruta Mwathani ni tondu wa ugoci waku Ngai riu ni turagiguthaitha Mwathani ati witikira gutwarana na ithui service ino Mwathani kiria uhaririirie muthenya wa umuthi Ngai we niwe uwi ni tondu we niwe uwi ngoro citu Mwathani na niwe uwi Baba Ngai kiria tubarataritio nikio kahinda gaka ni turaguthaitha witikire Baba Ngai gukirekereria toria we mwenyewe ungienda nake mukiheani Mwathani Jehova Ngai muhuthire na njira ya magegania Ngai ni tui wana muhuthira ringi Ngai no muthenya wa umuthi muhuthire na njira iria ungienda na nginya njira tukuhota ku understand turamuhoera favor yaku Mwathani akirekereria ndumiriri yaku na ithuĩ tuhingurie maitho Ngai no tuhingurie ngoro citu Mwathani ona meciria maitu nigetha kiugo giaku kione ha guikara Mwathani gitikire gutwarana na ithuĩ Ngai maundu maria mothe tugwikira giikaro giki Mwathani ni turaguthaitha Jehova Ngai makorwo mari ma ugoci waku tukiumaga murango ria Ngai ndukanareke tume to uria tuingirire Ngai reke Mwathani aria maingira guku Mwathani ngoro ciao cirwarite makiumira Mwathani mauge ni mahonete aria mokite Mwathani nigetha macemanie nawe nigetha ugarure ngoro ciao reke mauge Mwathani ni ma receive your salvation Jehova aria matari na hinya let them say Jehova they are strong my Father Jehova Ngai mamutura muoyo aria mokite Baba Ngai ngoro ciao cinamite makiumira haria reke okorwo weinamurite ngoro ciao we Jehova Ngai ni tui ni ukiraga nyimbo njeru tunua-ini twa andu Mwathani gikira o mwe witu rwimbo rweru kanua-ini gake tukiuma thiini wa ritwa ria Jesu riu twahoya hinya waku Jehova Ngai atwarane na ithuĩ Mwathani and that is why we surrender to you Jehova Mwathani ni turaguthaitha woerere Mwathani no korwo ri Ngai let your spirit come down dear Lord in the mighty name of Jesus and let your will be done and it is in the mighty name of Jesus we pray and believe amen now there we tore iguru thamaki waku ni uke oria wendete we ni wikaga guku thi tureka guku iguru tio muthiri ucio tia utuigana no tuhere mehia maitu o turia ithu tuhagira matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutonokio tonokagie uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocio tene na tene amen. Hey, tuhurire Ngai witu ruhi. Tuhurire. Thank you. Leo mahinda mane makugochithia Ngai witu na presentations choir search na tukwambĩrĩrio ni church choir. ICT, project that song kindly.
gotire ona umwe ukihonya mirimo ya ngoro gotire ona umwe Jesu ni oe mathina maitu ni agitutongorania gotire na muratata Jesu gotire ona umwe Jesu ni oe mathina maitu ni agitutongorania gotire na muratata Jesu gotire ona umwe gotire ona umwe gotire ona umwe Jesu ni oe mathina maitu ni agitutongorania gotire na muratata Jesu gotire ona umwe Jesu ni oe mathina maitu ni agitutongorania gotire na muratata Jesu gotire ona umwe gotire ona umwe gotire ona umwe Jesu ni oe mathina maitu ni agitutongorania gotire na muratata Jesu gotire ona umwe Jesu ni oe mathina maitu ni agitutongorania gotire na muratata Jesu gotire ona umwe gotire ona umwe gotire ona umwe Jesu ni oe mathina maitu ni agitutongorania gotire na muratata Jesu gotire ona umwe Jesu ni oe mathina maitu ni agitutongorania gotire na muratata Jesu gotire
Thank you. Tuma appreciate you, please. Thank you very much. The deacons, if you are deacon, ukaha bere tugoshe mwathani. Deacons. Riria ndagomeirwo nĩ mbara nditũ mũno, nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane, ndamenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno, ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ho. Jesu nĩkwendete mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahota. Jesu nĩkwendete mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Yarĩ mbũtũ nene na yabangĩte kũnina, ndamenya wĩ Ngai ngĩkwĩhokera ũhotani. Baba watũmire mokanĩrĩre o ene, thũ ciakwa cikĩhũrĩrwo cirĩ mbere. Jesu nĩkwendete mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahota. Jesu nĩkwendete mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. We ũhũranaga na arĩa mararũa naniĩ, athugunderio rũthio kamaconorithia, arĩa macaragia muoyo wakwa maũnine, ũrũaga nao baba ũkamahumba. Jesu nĩkwendete mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahota. Jesu nĩkwendete mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Nĩwe ũteithio wakwa na ndũma yakwa ya ihiga, nĩwe ũtheri wakwa wogwatwo honokio wakwa. Hinya ũrĩa ũnyitagĩrĩra muoyo wakwa nowe, gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩtigĩra. Jesu nĩkwendete mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahota. Jesu nĩkwendete mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahota. Jesu nĩkwendete mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Tuma appreciate you wega please. To appreciate deacon wega please. Jedwell, karibu. Deacon Jedwell.
Kama Jedal lako praise team. Oh, Jedal, sorry Jedal. Praise the Lord. Niniendetwo Jediel. Thĩinĩ wa YouTube njĩtagwo Uncle Jediel. Na ndiragũagũa. Gũthiĩ nĩgũ? Maundu mare atonaga na maitho makirie guthira nakio kiugo kia Ngai giki nokio gigakinyanira niki mundu tondo agagukinderia thiini wa Mwathani na mbeca manyumba ciothe icio ikirie guthira Ngai gwathire atia ugitiganiria kioneki Ndu wa mangai eraniro ndu no nginya kaingya Watigeire tungata wake njĩra-inĩ ũkĩang'amĩang'o Ang'ang'a nawe mwico-inĩ waguo ndũkoiga ndwerirwo Aujana reithi Ngai amuthurire mutungatĩre andũ ake Maunjerie mũkĩmataraga na kũmahe mwĩhoko No arĩithia mũcara rĩu maingĩrĩte tũnyũmba twa ungumio Mũndũ enda maoya kana mataro oke na kambasa Kaĩ gwathire atĩa ũgĩtiganĩria kĩoneki Nundu wa mangai eraniro ndu no nginya kaingya Watigeire tungata wake njĩra-inĩ ũkĩang'amĩang'o Ang'ang'a nawe mwico-inĩ waguo ndũkoiga ndwerirwo Ngai ahetwo mundu iheo ciake na mawĩra ma kũruta Mamwe nĩ maregire atĩ matingĩhota ũcio ũngĩ nĩoke arute Waingĩrire kwaya ũgĩtiganĩria ũkiuga atĩ wĩ mbĩcĩ Wendo menye wega ciathĩ na mainda ciothe nĩ cia Mwathani Ngai gwathire atĩa ũgĩtiganĩria kĩoneki Ndu wa mangai eraniro ndu no nginya kaingya Watigeire tungata wake njĩra-inĩ ũkĩang'amĩang'o Ang'ang'a nawe mwico-inĩ waguo ndũkoiga ndwerirwo Aini twĩhe hinya tũrute wĩra na tũtige kũnoga Ihinda rĩa Ngai rĩa gũtwambararia no rĩgakinyanĩra Wainire mbere ũgĩtiganĩria atĩ nĩ marega kũgũra Wendo menye we ihinda rĩa kũhanda ti ihinda rĩa kũgetha Ngai gwathire atĩa ũgĩtiganĩria kĩoneki Ndu wa mangai eraniro ndu no nginya kaingya Watigeire tungata wake njĩra-inĩ ũkĩang'amĩang'o Ang'ang'a nawe mwico-inĩ waguo ndũkoiga ndwerirwo Ngai gwathire atĩa ũgĩtiganĩria kĩoneki Ndu wa mangai eraniro ndu no nginya kaingya Watigeire tungata wake njĩra-inĩ ũkĩang'amĩang'o Ang'ang'a nawe mwico-inĩ waguo ndũkoiga ndwerirwo
Thank you Jedwell, thank you Jedwell. Tukimu appreciate ile giwega please. Thank you. Praise team, alafu mkimaliza mtupeleke kwa maskwaya please. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, Baba wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu. Wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, watukuzwa kati ya mataifa milele Bwana. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu. Wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, watukuzwa kati ya mataifa milele Bwana. Oh, kweli wewe, kweli wewe, Bwana wewe ni Mungu. Oh, kweli wewe, kweli wewe, Baba wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Oh, kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, Bwana wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika la watu wako
nikuinue Mungu wangu, nionyeshe heshima zako malangoni mwako wewe, na kutukuza na kuinua ewe Bwana. Sifa zako zikinywani mwangu, kwa jinsi ulivyo wewe, kwa kusanyiko la watu wako nikuinue Mungu wangu, nionyeshe heshima zako malangoni mwako wewe, na kutukuza na kuinua ewe Bwana. Kweli wewe Bwana, wewe ni Mungu, kweli wewe, haleluya, wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe, wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe, Baba wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, Baba umejivika utukufu, wewe ni Mungu, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe, wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kanisa turugame tumsifu Mungu. Kayori otoire doire. Papa ni ukenaga hindi rio kugoshwo ni aria we ombeira. Papa ni ukenaga hindi rio kugoshwo ni aria we ombeira. Papa ni ukenaga hindi rio kugoshwo ni aria we ombeira. Papa ni ukenaga hindi rio kugoshwo ni aria we ombeira. Twanirira tugenda mugambo atene baga. Twanirira tugenda mugambo atene baga. tugwetaga twethe na byore
Tũgwĩtaga twĩthĩ na wĩore matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩthĩ na wĩore matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tugĩrĩrie tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matananoga. Nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matananoga. Nĩ kũgoca na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matananoga. tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũngĩrĩa ũtũngĩtanagia na ũithe wa maroho maitũ. tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũngĩrĩa ũtũngĩtanagia na ũithe wa maroho maitũ. Nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matananoga. Nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matananoga. nowe mũtũhei muoyo mũtũraria mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake. nowe mũtũhei muoyo mũtũraria mũndũ ithenya rĩake agatũhe igai rĩake. Nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matananoga. Nĩ kũrũga na kũrũga ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matananoga. Nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matananoga. Wapishangwe na vigelegele ihiga ndĩmwĩre haleluya ihiga ndĩmwĩre haleluya nĩrĩo rĩarĩ na Musa werũ-inĩ haleluya ihiga rĩrĩ nĩrĩo rĩakoine haleluya ihiga rĩrĩ nĩtũrĩrũgĩre haleluya ihiga ndĩmwĩre haleluya iria inene rĩakonire rĩkĩũra Jaradani yako igwe gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. iria inene rĩakonire rĩkĩũra Jaradani yacoka gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ewe warĩ na Hagai werũ-inĩ agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue. We mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. iria inene rĩakonire rĩkĩũra Jaradani yako igwe gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. wapishangwe na vigelegele rwandĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa
ujihoro wama nakoro erere na nyohoro wama ujihoro wama nakoro erere ake mahutagiane wairu na karari ake korotera na leke wedani ake mesira gene meko inyererio ede mashio mode tesolia utage faoro ake mera nitokagia kadho nakamoe na kochanera rotora na wendo wegere wako gotanera ndio horo wama kujoro wama nakoro erera wako kwa Jehova kwewera ine maondo maroga uona makobe karogama senekere wako kwa gai wako kwa Jehova kwewera ine maondo maroga uona makobe karogama senekere wako kwa gai Aisiraeli reria makinira roetara dani na mariga kayake na Joshua yaiga ore aderoe gatagate na cia na luike kaboria erege tobire bore hade ogasiera de keririkano kare makorirwo kabaine gwako kwa Jehova kwewera ine maondo marogamaga uona makobe karogama sebendere gwako kwa Ngai egweterera ndoire jetereire geterera nderegereire tiguaga mũgambo waku ũkoiga mwana wakwa no ndĩroka kĩone rĩu nĩgũthetia ũtheketie ũtawũira ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo nĩwe tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩtio we Ngai witũ nĩtwakwĩhokera rũciũ nĩwe tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩtio we Ngai witũ nĩtwakwĩhokera rũciũ nĩwe tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩtio we Ngai witũ nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Hallelujah. Hallelujah. Thank you very much. Thank you muno. Tutikihurira ruhi. Mahinda-inĩ maya tũkũigua tũkĩrwo marĩho nĩ Elder Moshe. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Moshe. Yesu nĩ mwathi na mwahonokia wakwa rũcinĩ rwega. Nĩ ahonoketie akahe thayũ na akahe kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũnyitie ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Inyuothe mũkire mũigue mwĩharahagĩrĩire kĩgoca Ngai tũkĩmũinĩra kĩmwambararia ona tũkĩigua mũgambo wake. Kwenda ũhũkĩre mũndũ ũcio mũrigainie nake ũmũgeithie mwĩre karibu nyũmba-inĩ ya baba. Nĩngũnyita ageni othe matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ngũmoria na gĩtĩo akorwo meho metĩkĩre kũrũgama tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ko wĩ hau na wĩ mũgeni kĩra kũrũgama ndona mwarĩ wa ithe witũ hau na harĩ na ũngĩ cione kuma rauma. Twĩna mwarĩ wa ithe witũ harĩa thutha. Karibu sana Karatina PCA Church. Oigue nĩ tũkũnyitĩte ũgeni
ũgĩtungatĩrwo hamwe na ithuĩ. Angĩkorwo gũkũ gũikara tũgũkũria wĩyandĩkithie na wabici itũ na nĩ ũrĩrwo harĩa ũrĩtungatagĩrwo thĩinĩ wa district. Angĩkorwo gũkũ ũmũthĩ tu twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani wathiĩ kũrĩa ũtungatagĩrwo ũgeithanie. Tũmũ appreciate agĩikara thĩ. Karibu sana. Tũkũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ na mauga nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Mũhunjia witũ wa ũmũthĩ onake no tũramũnyita ũgeni nĩ ũmwe witũ, Elder Peterson Gacerũ, na waigua nĩ ũnyitĩtwo ũgeni ũgĩtwĩra ũrĩa Mwathani agũtũmire ũtwĩre. Tũ appreciate mũhunjia witũ. Arĩa maratũtungatĩra ũmũthĩ nĩ deacons, ona maigue nĩ ma-appreciatetwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tũgĩthiĩ na mbere gũtungata twĩ hamwe. To appreciate deacons. Group on duty next Sunday, the Christian education. District fellowships. District citũ na cigacemania tao mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom, magakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ mena igongona rĩmwe wao marenda gũgakũngũĩra. Nema district nao magacemania kwa Irene Wanja aikaraga opposite kanitha ũyũ opposite, na magacemania thaa 10:30. Tũramenyithia atĩ Irene Wanja nĩ arucĩte mamu wao na mathiko magakorwo mũthenya wa Friday kũrĩa Mũiga. Koguo Nema district mũga turn up na banene nĩgetha mũhote kũbanga ũndũ ũcio. Mũthenya wa Thursday twĩna district ya Macedonia, magakorwo kwa Mr. and Mrs. Mushemi aikaraga Ndaro-inĩ at 4 p.m. Emmanuel nĩ kwa Mr. and Mrs. Teresa Paul aikaraga Meiri 4:45 p.m. Friday twĩna district ici, twĩna Ebenezer magacemania kwa Mother wa Ngũi Kĩmani aikaraga Cairo Prestige Flats, second floor, house number M1, 5 p.m. Otugi nĩ kwa Jude wa Ithera Ng'ethe aikaraga Prestige Building, top floor, 4:30 p.m. Jerusalem gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. Jordan na Baraka District, Peniel na Shunem maothe magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Tumaini magathiĩ Ũnjirũ nĩgetha makahoe na nyina wa Lilian Maina ũrĩa ũrarĩ mũrwaru na rĩu nĩ aiguĩte wega. Nĩ magacemania harĩa nja wa Mathai Supermarket thaa 10 nĩgetha matwarane hamwe. Bethlehem nĩ kwa Lydia wa Mũyũ aikaraga Cairo next to police station Karatina at 4:45 p.m. Matangatho macio mangĩ, arũme othe nĩ maramenyithia atĩ nĩ gwakorwo na prayer breakfast mũthenya wa mweri 9 November 2024, na magacoka makamenyithia atĩ o hamwe na the whole church tũramenyithia atĩ PCMF Sunday ĩgakorwo mweri 10 November 2024. Kuma Women's Guild nĩ maramenyithia students, Women's Guild students othe nĩ maramenyithia atĩ kwĩna training igũthiĩ na mbere thutha wa service ĩno kũrĩa Guild Hall. Ũguo nĩ arutwo othe a Women's Guild. Nema district members nao nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno macemania harĩa nja ya gate ya mũtungatĩri. Christian education onao nĩ megũcemania harĩa parking. Kuma Kerigo Primary maratũmenyithia atĩ mena interviews cia kuma PP1 nginya grade 9. Interviews igakorwo Kerigo Primary School mũthenya wa Friday 1st November 2024 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Twĩna appreciation
kuma kuri Mr. and Mrs. John Murimi maracokeria kanitha ngatho na andu othe aria mamasapotire aria marari na uhiki wao marauga Ngai amurathime na mwike wega. Special thanks igathie kwi Bethlehem District Elders na Parish Minister ni mahete kanitha kiheo gia ciringi 2,000 kiri bahasha-ini. Ngai amarathime na matungatire. Kuma Parish Church School ni maramenyithia arutani othe a Church School ati ni gugakorwo na fellowship muthenya wa Sunday guku kanitha-ini wa Karatina na ni kwambiriria thaa 8. Uguo all Church School teachers na andu othe aria nominatirwo kuma district-ini mari makirugamira Church School metikire gugoka ngwataniro ĩyo ya muthenya ucio wa Sunday. Leaders Seminar and Commissioning ni githomo kia leaders kana atongoria a 2024-2025 kiria gigakorwo muthenya wa Saturday mweri 16 November 2024 kwambiriria thaa 3 na thutha wa githomo nire gugakorwo na commissioning o muthenya ucio o guku PCA Karatina Church. Ni nguthoma maritwa ma atongoria acio othe kuma Local Church ya Karatina. Ngwambiriria na Deacons 2025 Otugi District Mary Merori, Jane Helen Wajiko, Jane Waboi na Nancy Waboi Mwangi, Penina Mwangi. Bethlehem Majore wa Sherajari, Lydia wa Moyo, Mary Wajiko, Susan Mwangi. Neema Priscilla Wajira, Esther Wajiro Kamido, Regina Wairimo na Esther Keiro. Baraka District Josephine Muthoni Mureithi, Millicent Gemakagema, Nancy Wangare wa Johi. Macedonia Maceduta Ngare, Jane wa Sherachege, Virginia Joki Munene, Sarah Jerry Muchemi. Shunem Grace Waboi Mwenga, Angeli Wajogo, Helen Wajiro Kimondo, Lilian Wajogo Derito. Tumaini Jude Kairo, Lilian Maina, Charity Wairimu Gateia, Caroline Muguna. Emmanuel Nancy Wajiro Maina, Lilian Karemi, Susan Kanana, Esther Rohio. Jordan Penina Kagore Mwangi, Caroline Wajiko Mwangi, Mary wa Maithagatia, Rose Moshiri. Peniel Caroline Karioki, Winrose Wairimu Kirago, John Macharia Watere, Pascal Maina. Ebenezer Alice Murigo Mureithi, Veronica Maina, Win Wairimu Kemani, Jane Wagoi Maina. Shalom Ann Nyawera Derito, Masa Wairimo, Ann Wabu. Muthemba ta ũcio nĩ mendaga kwendwo rĩrĩa merega gũka haha nĩ moga nĩ mendaga kwendwo tondũ rĩmwe thĩna ũcio matimenyaga ũrĩa makweherera nĩ mekorire ho no matimenyaga ũrĩa makweherera nĩ twerirwo haha nĩ mendaga gũsupportwo nĩ mendaga kwendwo na kuonio atĩ they can make it and therefore no ko wĩ hau wĩna mwana kana mutumia kana muthuri kana mundu wanyu ungienda ateithĩrĩrio harĩ ũrĩa angĩhota gũtiga drugs kana alcohol kana hihi ona akorwo he mũrata waku ũĩ ũngĩenda gũteithio ona we no ũke ona kũndũ nyuaga ũke nĩgetha twaranĩrie nĩgetha tũtarwo ũrĩa mũndũ ta ũcio angĩhota gũteithio nĩgetha ahote gũtiga o kahora nĩ kũrĩ andũ mahotaga gũtiga na makagarũrũka na mũrĩ mwamonire haha umwe ni my brother in Christ Robert Kibaki Rugama. He was an alcoholic and he has recovered. He looks healthy and strong. Newton Rugama, that's another one, healthy and strong and working. A proud father, a proud husband, a proud father, a proud husband. Karaithi.
mahorere irohe maikara thi. Thank you. It is not easy ti undu muhuthu muno kurugama na kuga nini ndekaga ona na ndekaga ona, na kä ũguo nĩ tũkwenda kũma encourage wana acio me kũu, acio oĩ mena thĩna ũcio, kana ko we wĩna thĩna ũcio ũka on Tuesday, but tiga acio twarũgamia haha gĩkundi kĩu kĩenda gũkorwo kĩ anonymous kana gĩtindaga kũmenyeka mũno, koguo twĩcemanagia kũu tũkaranĩria kũu na tũkaumagara tutagũtinda tũkiuga ũrĩa maũndũ marĩa tũreka. At the end of the day tũngĩenda andũ a Ngai mateithio maume ũkombo-inĩ ũcio nĩgetha ithuothe tũgacemania mũciĩ wa matu-inĩ Ngai angĩenda. Mũrathimo mũno mũkĩharĩria gũsapota gĩkundi kĩu na gũtũrehera andũ acio nĩgetha tũhote kũmateithia, na Ngai amũrathime. Amen. Thank you. To appreciate Chairman wega. Is a good move. Karugendo akorwo kari karaihu, and let's support these guys nĩgetha tũthiĩ rũgendo twĩ hamwe to refresh. And being fresh is always holy. Mama nĩ mahinda. Sorry. Athani agocwo. Ti kawaida gũkĩrũgama maita maingĩ. No ndũmĩrĩri ya kuma Baraka District mena change ya mahoya magathiĩ gwa Charles Gĩtukũ ũrĩa wĩikaraga opposite Ravina Academy 4:45 p.m. Thank you. I was saying nĩ karũgendo please tũreherei andũ acio twaranĩrie na tũmonie wendo mũingĩ. It's a safari, ni safari nĩgetha tũikare tũ refresh ithuothe. No mwende tũkorwo kanitha tũ refresh ithuothe, no mwende tũkorwo tũ refresh ithuothe. Mũtige tũrehere andũ acio please. Your husband, your son, your friend will appreciate. Thank you. Mani mahinda ma kũhoera ciana by Mrs. Elda Ng'ombe. Kanitha nĩtũrũgame. Rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre manage, na manage nĩmo andũ arĩa anakũra magethera ta njata o ta ya kĩwarie, naguo magathakara manage make. Twana tũtũ mwendete mũkũri, inyuĩ nĩ inyuĩ manage make. Magathera ta njata o ta ya kĩwarie, naguo magathakara manage make. No, ũgũtũigithia wĩtĩkio na Gĩkũyũ. Volunteer. Watoto hamjui? Naona mwenye anajua. Hebu kuja. Hakuna mwenye anajua? Okay. Rekei tubore ũrĩa twĩtĩkĩtie. Njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memona arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie o mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa kũndũ guothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Rekei tũhoe.
wa thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo nĩ twoka mbere yaku twĩnyihĩtie ma tũkĩrehe ciana ici mbere yaku baba wa matu-inĩ twana tũtũ baba wa matu-inĩ nĩ tũmwe twa rũru rwaku baba wa matu-inĩ tũrĩa baba wa matu-inĩ wĩtĩire baba wa matu-inĩ moke baba wa matu-inĩ kanitha ũyũ wa PCA baba wa matu-inĩ nĩ tũramaiga moko-inĩ maku Ngai baba wa matu-inĩ tũgũgũthaitha baba wa matu-inĩ atĩ wĩtĩkĩre kũmarathima wĩtĩkĩre kũmeka wega baba wa matu-inĩ ciana ici Ngai baba wa matu-inĩ nĩ ikoragwo na mabataro mao baba wa matu-inĩ young as they are, dear Heavenly Father o kana baba wa matu-inĩ karĩ na itanya rĩako na mabataro mako baba wa matu-inĩ ona kĩoneki gĩako baba wa matu-inĩ twagũthaitha baba wa matu-inĩ atĩ wĩtĩkĩre kũmahingĩria cioneki ciao baba wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũmahingĩria mabataro mao baba wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũmanyita na guoko gwaku baba wa matu-inĩ hold their little hands dear Heavenly Father with your right hand dear Heavenly Father and guide them baba wa matu-inĩ o we mwene hinya wothe o we mũmbi wa igũrũ na thĩ ciana ici imwe irĩ mĩciĩ-inĩ baba wa matu-inĩ iria ingĩ baba wa matu-inĩ irĩ nursery schools iria ingĩ baba wa matu-inĩ irĩ primary na ingĩ baba wa matu-inĩ irĩ irathi baba wa matu-inĩ tofauti baba wa matu-inĩ o hara baba wa matu-inĩ ciana ici irĩ baba wa matu-inĩ nĩ twakũhoya baba wa matu-inĩ maikũrũkĩria araika aku baba wa matu-inĩ akũmagitagĩra baba wa matu-inĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ twagũthaitha baba wa matu-inĩ ũkĩrĩrĩria kũmahe ũũgĩ baba wa matu-inĩ ũkĩrĩrĩria baba wa matu-inĩ ona ithuĩ gũtũteithia kwendaga ciana ici baba wa matu-inĩ na nĩgetha baba wa matu-inĩ ikũre o ũrĩa Jesũ akũrire baba wa matu-inĩ rĩrĩa arĩ mũhuro wa riũa baba wa matu-inĩ nĩ twagũthaitha baba wa matu-inĩ atĩ ciana ici ũtuĩke wa gũciongerera matukũ baba wa matu-inĩ na nĩgetha baba wa matu-inĩ rĩrĩa magakorwo baba wa matu-inĩ marĩ nene baba wa matu-inĩ magakorwo nĩo magatungata kanitha ũyũ baba wa matu-inĩ ona makanitha marĩa mangĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ baba wa matu-inĩ nĩ twagũthaitha baba wa matu-inĩ atĩ ũreke baba wa matu-inĩ ciana ici ikũre nginya ikaigania mĩaka baba wa matu-inĩ twagũthaitha baba wa matu-inĩ ũmehererie shaitani ũrĩa baba wa matu-inĩ ũcemaga ciana baba wa matu-inĩ ona arĩa baba wa matu-inĩ maiyaga ciana magaciĩ traffic baba wa matu-inĩ nĩ twagũthaitha baba wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũgitĩra ciana ici twagũthaitha baba wa matu-inĩ ona ithuĩ baba wa matu-inĩ tũrĩ aciari baba wa matu-inĩ ũtũhe wendo wa kwendaga ciana ici Ngai baba wa matu-inĩ ona arutani arĩa mathomithagia ciana ici twagũthaitha baba wa matu-inĩ wĩtĩkĩre mathomithagie ciana ici na wendo mũingĩ baba wa matu-inĩ atĩ rĩrĩa ciahĩtia baba wa matu-inĩ magaciĩ correct na wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we baba nĩ twakĩmatiganĩire moko-inĩ maku ona arutani ao a Sunday school twamaiga moko-inĩ maku twamahoera roho waku baba wa matu-inĩ atĩ magĩthomithia ciana ici ũmaikũrũkagĩrie roho waku na nĩgetha baba wa matu-inĩ magaidi ciana ici na njĩra iria ciagĩrĩire baba wa matu-inĩ nĩ twakĩmatiganĩria moko-inĩ maku baba wa matu-inĩ twahoya macio twĩtĩkĩrie nĩ gũtũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. ma nĩ mahinda ma kũigua tũgĩthomerwo mbuku ya mbere nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo Joshua 18 kuma kamũhari ka mbere kinyaga 10 nĩ Virginia Mũnene na mbuku ya kerĩ nĩ Roma 8:16 kinya 19 Charity wa Njogu. Karibu. Mwathani agocwo kanitha marĩtwa nĩ Virginia Mũnene na makĩria moguo nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ithoma ritũ rĩrauma Joshua 18 kuma 1 nginya 10. Mũngĩkorwo nĩ muonete no tũthiĩ na mbere. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli gĩkĩũngana Shilo gĩkĩambata hema ya gũtũnganwo tondũ bũrũri ũcio nĩ warĩkĩtie gũtorio nĩkĩo no nĩ gwatigarĩte mĩhĩrĩga 7 thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli itagaĩirwo igai rĩao. Nake Joshua agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ ĩ mũgũtũra mwĩna thieya wa gũthiĩ gũtonya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wa maithe manyu amũheire mwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu. Wĩthurĩrei andũ atatũ thĩinĩ wa mũhĩrĩga o mũhĩrĩga na niĩ ndĩmarekie mokĩre mathiĩ bũrũri wothe
maũtuĩrie wega, mandĩke ũhoro waguo wa ũrĩa ũngĩgaywo, na thutha wa ũguo macoke moke kũrĩ niĩ, nao maũgayanie icunjĩ 7, nake Juda aikare mũhaka-inĩ wake kũu mwena wa gũthini. Onayo nyũmba ya Jusufu ĩikare mũhaka-inĩ wayo kũu mwena wa gathigathini. Na mwarĩkia gũtuĩria ũhoro wa bũrũri ũcio, mwandĩke ũrĩa ũngĩgaywo icunjĩ 7-rĩ, mũcoke mũndehere ũhoro ũcio mwandĩkĩte, na niĩ ndĩkĩmũcukĩre mĩtĩ gũkũ mbere ya Jehova Ngai witũ, tondũ Alawii matirĩ na gĩcunjĩ kĩao thĩinĩ wanyu, nĩ gũkorwo igai rĩao ũruti wa wĩra wa Jehova wa ũthĩnjĩri Ngai, nao Gadi na Ruben na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase nĩ marĩkĩtie kũgwata igai rĩao rĩrĩa Musa ndungata ya Jehova yamaheire mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jordan mwena wa irathĩro. Nao andũ acio magĩgĩũkĩra magĩthiĩ, nake Joshua agĩkorwo athĩte andũ acio mathiaga, akamera mandĩke ũhoro wa ũrĩa thĩ ĩyo ĩtariĩ, agĩkiuga atĩrĩ, thiĩi mũcange bũrũri ũcio wothe, mũtuĩrie ũhoro waguo, mwandĩke, mũcoke mũke gũkũ kũrĩ niĩ, na niĩ ndĩmũcukĩre mĩtĩ gũkũ Shilo mbere ya Jehova. Nao andũ acio magĩthiĩ makĩgera thĩ ĩyo yothe, magĩtuĩria ũhoro wayo, makĩwandĩka ibuku-inĩ o ta ũrĩa matũũra maguo matariĩ, maugĩte icunjĩ 7, magĩgĩcoka he Joshua kĩraro-inĩ gĩake kũu Shilo. Namba 10 nĩyo ya kũrĩkia, nake Joshua agĩkĩmacukĩra mĩtĩ o kũu Shilo mbere ya Jehova, nakuo kũu nĩkuo Joshua agayanirie ciana icio cia Isiraeli bũrũri ũcio o ta ũrĩa ciamũkanĩte. Injili iendelee. Tũrathoma Roma 8, namba cia buku nĩ 2282, kwambĩrĩria 16 nginya 19. Angĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Roho Mũtheru we mwene nĩ mũira, hamwe na maroho maitũ, na tũgũkĩmenyithio atĩ tũtirĩ ciana cia Ngai, tũrĩ ciana cia Ngai. Na rĩrĩ, akorwo tũrĩ hamwe na Kristo, ũguo nĩguo tũtariĩ, tũngĩtuĩka atĩ nĩtũnyamarĩkanagĩra nake, nĩgetha tũkahota ona kũgwatanĩra riri wake. Amrĩ, kũngĩkĩona atĩ mĩnyamaro ĩrĩa tũgĩaga nayo hingo ĩno-rĩ, ndĩrĩ kĩene ona hanini ĩkĩgerekanio na riri ũrĩa tũkirie kũgĩrwo nĩ ĩtuĩke
kuguũrĩrio ũtuĩke witũ, tondũ indo ciothe iria ciombirwo itũire icietereire kũgarũrwo nĩrĩo gwata ciana cia Ngai, na nĩ na mbere no kengirikie ciana cia Ngai igĩcũthagĩrĩria iria irĩ na mĩito mĩnene. Thank you muno Ajogo na Virginia nĩ gũtũthomera wega mũno. Tũkũrũgama tũkũharĩrĩria ngoro citũ na rwĩmbo New 229 tũrũgamei please. Jikaraga juthĩrĩirie thũmbĩ. Juthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ndĩna riri mũingĩ, toyakoma mĩcũthĩrĩirie akiuma thĩ na ũhotani mũingĩ. Ndĩthiaga thĩinĩ wa roho, ngoyaga thĩinĩ wa roho, ngakenaga thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Isorora tumwone akenire, agĩkena thĩinĩ wa roho, akĩraithe nĩndacokia ngatho, nĩkũngũrĩria njĩra ya ma. Ndĩthiaga thĩinĩ wa roho, ngahoyaga thĩinĩ wa roho, ngakenaga thĩinĩ wa roho, nĩwe mũtongoria wakwa. Jesũ nĩahoire arutwo ake, akĩraithe amenyagĩrĩre matikanathũkio nĩ ũrĩa mũũru, okinya makarĩkia rũgendo. Ndĩthiaga thĩinĩ wa roho, ngahoyaga thĩinĩ wa roho, ngakenaga thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Ona ũmũthĩ Jesũ nĩarahoya nĩũndũ wa arĩa othe metĩkĩtie marĩ gũkũ thĩ no tia gũkũ thĩ, marĩkie rũgendo mathiĩ mũciĩ. Ndĩthiaga thĩinĩ wa roho, ngahoyaga thĩinĩ wa roho, ngakenaga thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ihoya ritũ Mwathani wĩtĩkĩre tũthiage tũrĩ o thĩinĩ wa roho, nĩgetha tũhote kũrĩkia na gũtobora rũgendo rũrũ. Rĩu Mwathani watũhotithia kũngana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ ũtwarĩire metha, tondũ nĩ ithuĩ wonete twagĩrĩire gũtuĩka arĩi, na tondũ nĩ wonete bata witũ Mwathani, ũgatũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa ũrenda tũmĩgwatĩre. Nĩ twakũhoya ũhingũre matũ maitũ wega ma ngoro ona ma mwĩrĩ, nĩgetha tũhote gũtaũkĩrwo wega nĩ kiugo gĩaku. Ũngĩtuona twĩna mehia, nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe na gũtherio, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke wega. Ona niĩ ngĩaria, reke nginyanĩrie kĩrĩa ũhete, nĩgetha ũkĩmarathima ona niĩ ndũkahĩtũkĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia, amen. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũriganĩirwo, njĩtagwo Peterson Gacerũ, na Jesũ nĩ ahonoketie na agekĩra
kirigiriro kia muoyo thiini wa ngoro yakwa na ngakiririria kumwenda ni undu wa kumenya niwe unyendete. Mwathani arogocwo. Umuthi Mwathani arenda twarie uhoro wa gukinyira igai. Gukinyira igai. No uge either kwigwatira igai kana kuruirira igai. Na tondu uhoro wa kuigua kiugo kia Ngai ni kugayana, tukoragwo tukigayana, we share the word of God. Koguo no tuguikara tukiaranagiria, na no ngwendaga urie ucio muriganitie nake no aigua ndumiriri ni kwigwatira igai. Akorwo ni mundu ungihota kugayanira igai umurie kana ni ahotete kugaira mundu igai, murie agaire andu aigana thiini wa kanitha, igai riaku ni ririku, murie oguo. Kae twatiga kwaraniria, murie thiini wa kanitha uyu wa Karatina, igai riaku ni ririku. Kuma pira-ini ri haria coka na thutha matiraraniria. Riu tondu ni ndirona murata akwa gwitwo Mwangi hau, toria andu acio muriganitie hau, igai riakwa ni ririku. Bwana Charles, acio tamorie, acio ta nimoranie. Mwathani arogocwo. Igai ni ndui. Turerwo atiriri, inheritance is a convention of passing or rather transferring properties, titles, debts, rights, and obligations to the legal heir of a person upon his or her death. Riu onae tondu tukiria amathira a githomo ri, riu hangi nae witaurire nigetha twiyuria atiriri, kirikaniro nakio kirenda gututariria atia uhoro wigie igai. Undu wa mbere urerwo ni kiheo gitangigarurika, ni kiheo gitangicenjio. Na niwe uria tukoragwo tuhetwo iheo nyingi, na rimwe riria twaremwo ni gucirutithia wira twambagiriria kunegena, guteta. Na tutetaga ni undu wa kwenda gukirutithia wira haria hena uria urarutithia giake. Ni ndoraga rimwe timu ino itu ya praise team irainithia kigoco, oguo muramona takorwo maheo o mundu microphone yake na twirwo ni ihinda ria kugoca, o mundu na microphone yake ambiririe rwimbo. Uciaraina ruru uri ungi araina ruria rungi, no tuhote kuina ringi twika ta inegene. Na gwiciria nikio kanitha gaka gaitu gekega getagwo ka mutaratara, nao ni undu wa mutaratara makoya umwe
uria ugututongoria arutithie kiheo giake wira. Namba 2 ukerwo to receive one's rightful share of something. We ukamukira kirio ugairwo kiria gigiaku. Namba 3 ukerwo kuri iheo cia kiroho. Twamukagira kuri kuhitukira Kristo. Nene indo cia goro muno nacio igataririo na maundu meho. Kindu kia mbere okerwo ni muoyo wa tene na tene. Uria uwi ati gutire nginya muciari ungihota kugaira mwana wake muoyo wa tene na tene. No Kristo Jesu no ahote gutuhe. Undu wa keri ukerwo ni kugia na ngwataniro na Ngai. Ndienda urie mundu ucio muriganitie nake hau no waigua. No muririkanie ringi ni kugia ta muorote na kara umwire ni kugia na ngwataniro na Ngai. Tawe uri atiriri riu tiga kumwariria no tawe uri atiriri riria we oragia na ngwataniro na Ngai ri ni wiciragia tahe mundu wi hau gatagati. No turerwo hatire mundu ni we na Ngai inyueri. Undu wa gatatu ukerwo atiri Roho wa Ngai akagia thiini waku. Mwathani arogocwo. Tondu riria Roho wa Ngai agia thiini waku ri ni uhotaga gukurana wendi wa Ngai ni uriku. Ni uhotaga gwika kuringana na kwenda kwa Ngai. Nigetha ugathie kuri undu wa kana. Undu wa kana naguo kerwo atiriri ukagia na kirigiriro kia riri wa tene na tene. Ukagia na kirigiriro kia riri wa tene na tene. Uguo ni kuga riri uria twigwatagira kuma kuri Ngai ti wa ihinda inini no aginya tene na tene. Twambe tucoke haria twathomerwo thiini wa ibuku-ini ria Joshua. Joshua 18 muraini wa 3 tukaigua rikiuga atiri nake Joshua agikira ciana cia Israeli atiri ni nginya hende mugutura mwina thiea wa guthie gutonya bururi uria Jehova Ngai wa maithe manyu amuheire muwigwatire utwike wanyu. Tondu thutha wa Joshua gutongoria ciana ici cia Israeli mihiriga 12 na magithie makihura ndurire ciothe, no mihiriga 7 yendire guthie guikara hema-ini. Mihiriga yengi yothe igithie na ikigwatira. Riu Joshua akimona andu aya marenda gutura hema-ini. Niria aramoria ni nginya hindi no hotani Jehova Ngai wanyu ni amuhuraniire
na akamuhe itura riria murenda kwigwatira. No na inyue murenda gutura o hema-ini. Kwanja mera umagarai mume kou muikarite nigetha mwambiriria gukinya makinya muona matura macio ri muke tuikie kura nigetha mundu amenya mwena uria ekugera. Atiriri andu a Ngai, ni kuri miturire maita meri. O mundu ni ekoraga ari either muturire uyu wa mwena uyu na muturire wa kana wa mwena uyu ungi. Muturire wa mbere ni wa gutura uri ngombo. Taringaringa mundu ucio muriganitie nake tamuria atiriri, mundu wa Ngai we uri ngombo, na ndukage kumuringaringa wega, muringaringe ringi. Mundu wa Ngai uri ngombo, tondu ngombo turerwo atiriri ni mundu uria urutithagio wira na hinya na ndaheo kindu, ndarihagwo ona irio atua kuheo. Urio ucio muriganitie nake ni uri ngombo we. Watua kumihe umiheaga ki? Ndiheagwo irio iria irario ni ene mucii. Hakuhe ambiriria gutarirwo matanuka maria atanuka akimeragia. Ukero na ndona nwameria makai 10 icingi ni ukaria rucio. Tuthie thiini wa kirikaniro twambe tukore thiini wa ibuku-ini ria Johana Johana 5 muraini wa ithathatu. Johana 5 muraini wa ithathatu. Nakio kirikaniro gikauga atiri Jesu amuona hau akomie na amenya ati riu ni aninite ihinda inene arwarite. Uguo akimuria atiri ni ukwenda kuhonio? Thikiriria. Muraini wa 7 akiuga atiri nake mundu ucio murwaru akimucokeria atiri muthuri uyu nie ndire na mundu wa kundonyia iria thiini riria mai mekunjugika ngithie ho mundu ungi agaikuruka mbere yakwa. Kene kionje yaturaga karia-ini ka Bethisaida nikio kiraheana rugeno ruru. Nikiona muraika ni ikuruka na ni aujuga mai no handu hake ingira ri gikono ngi ni aingira kio gitire no teithio kirona. Na gwiciria rimwe aini a nyimbo
cia ndumo ndiä ka ciätagwo cia ndumo cia ndaci noyo ndumo nĩ makoragwo mateithĩtio mũno nĩ roho wa Ngai. Mũndũ wĩtagwo Kamande wa Kĩoi akĩambĩrĩria kũina akiuga thiĩ ũhike no ũmenye honeymoon tũgathiĩ nawe. Halo, oni ũra imagine mũndũ akoragwo arutĩte wĩra wĩigana atĩa agĩgakinya gũka kwĩyoera mĩhĩtwa haha no ĩndĩ nĩ mweterere harĩa agĩrĩirwo gũthiĩ kũmenya na kwĩgwatĩra kĩheo kĩrĩa tũrĩte arũĩrĩire. O rĩrĩa arathiĩ gũkĩgwatĩra gĩkoyo nĩ ũngĩ. Nĩrageria kũ imagine ũgĩthiĩ gũkama ng'ombe na nĩguo mĩtuĩrĩire mahuti maingĩ, ng'ombe ĩkahũna nayo ng'ombe ĩrakwĩra ũkaũndute iria, ng'ombe ũkamĩkama ĩkaiyũria ndoo. O hĩndĩ yaiyũra ũgĩthiĩ kuoya ndoo-rĩ ĩkaringa iteke iria rĩgaitĩka. Ũkagĩa na mũrata ũkambĩrĩria kũmũhe idea ciaku atĩ anga nĩndĩronire handũ hana niĩ nĩngũthiĩ kũhingũra kawĩra ho, no ũgathiĩ ũkahingũra no handũ ha wĩyo ũteithĩke mũrata guo agoka agateithĩkĩra ho. Kana ũkagĩa na customer mwega atĩ customer ũcio atokĩte wĩra-inĩ gwaku-rĩ gũgũthogorera-rĩ ugaga mũthenya ũcio ti mwega, no customer ũcio agathiĩ akaiga wĩra o ta ũcio wĩigĩte we agatherema mũno gũgũkĩra. Ũrĩ wa ngui ũcio nĩ mũtũrĩre wa ũkombo. Naguo mũtũrĩre wa mwana mwene mũciĩ, mũtũrĩre wa mwana ũrĩa ũciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Ũrerwo atĩrĩrĩ, mwana nĩ ũcio ciarĩtwo kũu kana ũrĩa ũtuĩtwo mwana wa Ngai. Na tũgĩtarĩrio ũhoro wa mwana wa kĩroho-rĩ, nake tũrerwo nĩ mũndũ ũrĩa wendete Ngai na ũrĩa wendete gũtwarana na andũ arĩa angĩ, ũrĩa ũrerirĩria gũkũra na ũrĩa ũrerirĩria kũgimara na gũtuĩka ithe wa kĩroho. Ũrĩa ũcio ũngĩ mũriganĩtie nginya hau ũraigua ta ũkinyĩte ha, mũringaringe no mũrie ũraigua ta ũkinyĩte ha, mũrie no ũrakũra. Nĩgetha tũmenye rĩrĩ bata wa gũtuĩka mwana wa Ngai. Kana wa gũtuĩka mwana ũrĩa we nĩ kuuga atĩa? Ũndũ wa mbere ũrerwo atĩrĩrĩ,
gutire no kombo theine waku nĩ tondũ nĩ weheretie guoya wothe ũkagĩa no camba wa gũthiĩ kũrĩ Ngai. He kiugo tũkũhũthagĩra hĩndĩ ya gĩthũngũ tũkugaga authority. Tũtithiaga kũrĩ Ngai kũmwatha. Aca. No tũhote gwatha guoya ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ witũ. Ũtweherere. Nĩgetha rĩu tũgĩthiĩ mbere ya Ngai nĩ tũrahota kwaranĩria na Ngai wega. Ũndũ wa kerĩ, atĩ tũgatuĩka agai hamwe na Kristo Jesu. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, gĩkeno kĩrĩa Jesu aigĩirwo ithuĩ tũrĩ amwe a gũkĩgwatĩra, na tũtigakĩgwatĩra twathiĩ thĩinĩ wa muoyo-inĩ ũcio ũngĩ. Tũgũkĩgwatĩra tũrĩ thĩinĩ wa muoyo ũyũ, nĩgetha twakinya thĩinĩ wa muoyo ũcio ũngĩ nĩ gũkĩrĩrĩrio tũgakĩrĩrĩrio. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, tũkagĩa na matunda ma ũthingu. He hĩndĩ twĩkagĩrĩra ũthingu wa mwĩrĩ, he hĩndĩ twĩkagĩrĩra ũthingu wa nguo, na kiugo gĩtwĩraga atĩ nĩ ta nguo ndembũkangu mbere ya maitho-inĩ ma Jehova. No tũngĩgĩa na wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu atĩ maũndũ mothe tũgĩka nĩ tũrakorwo twĩtĩkĩtie Ngai ũyũ, gũtirĩ ũrĩ kana rĩ ithuĩ tũngĩenyenyeka, nĩ tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkerwo nĩ kũgĩa na gĩkeno gĩa tene na tene. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, gĩkeno kĩrĩa kĩama no kiumanire na kũrĩ Jesu Kristo. He hĩndĩ twĩyethagĩra gĩkeno kũrĩ yũndũ na maũndũ, atĩ nĩgetha ũkene no ũkenerũrũke. He kanyamũ mũndũ anyuaga atĩ kamũheaga gĩkeno, no kwa ihinda inini. Na nĩkĩo ngwĩciria andũ a AA rĩu marenda gũka gũtwĩra ũhoro wa ma, tondũ nĩ mamenyete gĩkeno kĩrĩa kĩega nĩ gĩa kiugo kĩa Ngai. Ũndũ wa mũico nĩ kũgĩa thayũ. Thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ, ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai. Na kũrũatĩra maũndũ macio mothe, atĩ wĩkore rĩmwe nĩ wagaga thayũ, na haha ragati he mũndũ wathire kuma gwake akinya tũmahũa-inĩ agĩcemania na mũrarũ. Na tondũ mũrarũ ũcio wathiĩte na gwake nyũmba umanĩte na kwa nyaciarae, akĩambĩrĩria kuuga atĩ mũrarũ ũcio ũgũtũmĩtwo nĩ nyaciarae. Na gũgĩtuĩka ũcio nĩ ũhoro mũnene
Ni uhoro munene ati ni aramuikiria nyoka. Na hindi iyo nginya mutumia ucio ari guoya na nyamu icio ati ona ikigwetwo abagiria kuigua ngunyiriri. Ndiyo kana uri wacererwo ni mbia igokira ciringi-ini ati muhurukite uguo kaiguaga kuria ciringi-ini nikuo kuragia na movement. Ukambiriria kuga Shaitani ni acerire. Ucio ni muturire wa kombo. Mundu thinagio ni kaundu kanini. Etha thayo kuri Ngai witu. Na nikio turerwa atiriri, Ngai witu ari wira-ini agitugarura tutige gutuika ciana cia ndigwa, tutuike ciana ciake. God is actively at work to change our orphan hearts to hearts of sonship. Mwathani arogocwo. Ni twikoraga rimwe tuhuana ta tutiganeirio. Na nginya ona twathie mahoya-ini tukambiriria kuona ta tutaiguagwo. No hindi turendwo kwirwo Ngai witu ari wira-ini agitugarura. Na Ngai gutiri ori kana ria koragwo agutete. Meciria maku nimo makweheragia kuma kuri wega-ini wa Ngai. Wa mwisho turerwo igai ritu riikaraga tutaregwatira ni undu wa kwaga kumenya wathiki niki. Igai ritu rigaikara tutararegwatira tondu wathiki tutiri. Ni kava Ngai angituteithia. Na nikio twerwo thiini wa ibuku-ini ria Roma 8 muraini wa 17 ati na riri akorwo turi ciana ciake ningi turi agai a Ngai tugagetuika turi agukagayanirio hamwe na Kristo. Oguo niguo tutarie kungigetuika ati nitukanyamarikanagira nake nigetha tukahota ona kugaya kugwatanira riri nake. Mwathani arogocwo. Koguo hindi imwe riria turekora tukihera na tukona maundu maitu mataroka uria turenda, hena irihi turariha, hena thogora turaruta, na thogora ucio turendwo o tukurane wendi wa Ngai ni uriku nigetha tugie na kumwathikira, nigetha tume thiini wa riri ni ucio wa ukombo tuingire thiini wa riri wa kwigwatira kiria Ngai atugaire. Mwathani arogocwo. Rekei tuikare ta andu meiguite, tutigae guikara ta andu mari toro, ni tondu Ngai ni atuhete iheo nyingi. Twarahukei na iguru.
nĩ wĩigĩrĩrĩki waku, nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa niĩ mwene. Kũmenya na gũkũũrana nĩ ũtũũro ũrĩkũ niĩ ngwenda gũtũũra. Angĩkorwo nyũmba ya baba ĩrĩ na indo nyingĩ-rĩ, tũgũgĩtũũra atĩa? Tũrĩ bũrũri-inĩ wa ũkombo, na baba aratũũria atĩrĩrĩ, korwo no tũcoke na mũciĩ, no twĩgwatĩre igai rĩake. Rekei twĩrirĩrie gũcoka mũciĩ nĩgetha igai rĩrĩa Mwathani Jesũ atũigĩire tũrĩgwatĩre. Ndĩrenda tũinamie maitho maitũ tũhoe. Tũinamĩtie maitho, no ũkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda mũtũũrĩre waku ũgarũrũke, ũtuĩke ũmwe wa kwĩgaĩra muoyo wa tene na tene, wehere kuma gĩtangĩko-inĩ gĩtarĩ umithio, wĩingĩre thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ ũrĩa ũgũtũũra ũkenaga nginya tene na tene. Wĩ hau, no wende kũheana muoyo waku kũrĩ Jesũ Kristo. Oya guoko gwaku na igũrũ, tondũ muoyo waku nĩ wa bata mũno, nĩ ũbatarĩtio nĩ Jesũ, nĩ abatarĩtio nĩ ngoro yaku. Ume thĩinĩ wa kũnyamarĩka ũke thĩinĩ wa gĩkeno-inĩ kĩrĩa ũtangĩtunyũkithio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ wa thĩ. Wĩ hau, oya guoko gwaku na igũrũ, oya guoko gwaku na igũrũ. Nĩwe ũ Jesũ areta, nĩ tondũ igai nĩ rĩaku. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ũrotũũra ũkumagio nginya tene na tene, nĩ tondũ we Ngai wĩ mwĩhokeku na nĩ mababa ndũcenjagia. We nĩwe ũkinyanagĩria ciĩranĩro ciaku, na nĩkĩo ũratũmenyithia atĩ ciĩranĩro ciaku nĩ ĩĩ na amina. Watwĩrĩra Mwathani Ngai ndwĩricũkagwo, no ũtuĩkaga wa gũkinyanĩria. Rĩu nĩ tũgĩaga na mũtũũrĩre tũkeingĩria ũkombo-inĩ, tũgagĩtũũra tũnyamarĩkĩte. No ũratũũria atĩrĩ, tũrenda gũtũũra bũrũri wa ũkombo nĩkĩ? Na gwaku nĩguo kũrĩ na indo nyingĩ, na nĩ wĩharĩirie gũtũgaĩra. Ĩtĩkĩra Ngai kweheria wonje thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ. Eheria ũtumumu wa mĩthemba yothe Ngai. Eheria kũrigwo kwa mĩthemba yothe Jesũ. Eheria kĩrĩa gĩothe kĩratũrigica. Ũtũmenyithĩtie nĩ ũrĩ hinya wa gũtuanga mĩnyororo yothe. Ikeno cia thĩ ĩno iria itũrigicĩte, iria Mwathani iragiria twamũkĩra riri waku, ciothe nĩcio twatuanga rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha twĩgwatĩre riri ũrĩa tũtangĩtunyũkithio, nĩgetha tũtũũre Baba tũgũkumagia, tũkũgocaga nginya tene na tene, atĩ tũkwambĩrĩria gũkuona tũrĩ thĩinĩ wa muoyo-inĩ ũyũ, ona twathiĩ thĩinĩ wa muoyo-inĩ ũcio ũngĩ, atĩ Baba no tũgakĩrĩrĩria gũkuona. Tũteithie gũkũmenya na gũtaũkwo nĩwe, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũtugi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya, ona ningĩ twetĩkia. Ngai amũrathime.
Thank you, Elder Gacero. Nĩguo tũmenyithia atĩ kwĩgaĩra igai nĩ kwamba kũgĩa na ngwatanĩro nene na Ngai. Thank you very much and may God bless you. To take it, appreciate Elder Gacero, please. Ma'am, nĩ mahinda ma mothi tũgĩtongorio nĩ Elder Kuria. Elder Kuria. We modaka, wewe modaka, mwendwa wakwa, Jesu modaka, riri waku, oigete, ngoro yakwa, wewe modaka, we modaka, wewe modaka, mwendwa wakwa, Jesu modaka, ili waku, oigete,
atongoria aria mena tithe, thanksgiving or any other offering witikire goka na nigetha tuhoe twi hamwe. Kabla sija kuchagua wewe ulinichagua, kabla sija kupenda ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja na wewe, mimi nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe mbinguni. Okay, kanitha ireke ituhoe. Thank you Ngai, nitwagocera ritwa riaku na twaria bararia na tuga ni magutire Ngai ungi tawe. Thank you Ngai ni undu wa opportunity na watu he na nigetha turehe indo irio turathimenda nacio thiini wa nyumba yaku. Weno twathite thiini wa kiugo giaku ati tutigathiage nyumba yaku moko matheri, na ugathi na mbere na gutwira ati turehe mihothi itu thiini wa nyumba yaku na nigetha nyumba yaku ndikanage kindu gia kuria. Na ugathi na mbere na gutwira ati tweka uguo ni uri tuhinguragira ndirica cia matu-ini na ugaturiria irathimo. Ni turenda gucokia ngatho ni undu wa gutuhe revelation iyo ati ni twamure ni indo irio tuhete na twacirehe thiini wa nyumba yaku na nigetha cirute wira thiini wa nyumba yaku Ngai. Ni ndakire kirathimo iguru ria members aya o haria kindu kiuma cokia kindu na kingi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mahingurire ndirica cia matu-ini na umauririe irathimo iria ciumanaga na kuriwe, kuri aria mandikitwo mawira-ini, kuri aria me biashara ciao, kuri aria mararuta wira thiini nginya wa migunda yao. O haria kindu kiuma ni twakuhoya Ngai utuike wa gucokia kindu na kingi. Kuri aria marakwihokera utuike wa kumaringira kiama ni undu wa maundu maria maragerera, ni mahoya maitu ati ni gutuika wa kuigua mahoya mao Ngai. Ori uratwira ati aria makwihokete meguturio ni witikio. Ona gutira makanio uri economists marauga uria bururi uhanite economy gathuka, no ithui tuguturio ni gukwihoka. Ni turenda gucokia ngatho ni undu indo ici na ni twaciamurania na indo iringi ciothe na nigetha cirute wira thiini wa nyumba yaku. Ni twagicokia ngatho ona ni undu wa kiumia giki kirambiriria, korwo wi hamwe na ithui, turathime no twike wega. Na ungigatucokia thiini wa gikaro giki muthenya wa Sunday, no tugagucokeria ngatho na twambararie ritwa riaku. Maya ni mahoya maitu ma witikio, twahoya na twacokia ngatho. Naguo wega na endani waku Ngai, nĩngwatĩra Roho Mũtheru thaikane ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Yesu astahili heshima na utu. Yesu astahili heshima na utukufu. Thank you. Twakinya muthia wa kigongona kia umuthi gia Gikuyu. Ni ngumutongoragia Kibaki Robert tondu na Kristo ni ahonoketie. Ngamwendithĩrĩria kiumia kiega kia kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ. Tugicoka gũgacoka ha muthenya ũcio ũngĩ ta ũyũ tugakorwo twĩna ũndũ tũngĩkorwo tũkĩrĩ ha Mwathani. Thank you. Tũkũrũgama na igũrũ tucokie mbuku thĩinĩ wa vestry na rwĩmbo 228 new na rũkũrũ 179 igana rĩa 79. Thank you. I wish you the best. Hoka thakame na ũthingu wa Mwathani ndĩhoka rĩtwa rĩngĩ norĩa mũhonokia witũ nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, mahinda manu manene
higaine Hallelujah. Konokonge Kwewati Konokonge Kwewati Jesu Nyagoka Gokode Ayere Aratake Ake Matware Igoro Maikara Moshi Wake Bide Hande Taigaine Konokonge Kwewati Konokonge Kwewati Bide Hande Taigaine Konokonge Kwewati Konokonge Kwewati Hande Taigaine Nende Hande Taigaine Hallelujah. Konokonge Kwewati Konokonge Kwewati Ewaterera doire jetereire Geterera teregereire Tigua gambo gambo wakuokoiga Mwana wangwa nonderoka Yoneriu eguthekia utheketie Uoro wakwo karotwa uira Ukagarura giconoko giothe Ugagitwa kirathimo Niwe Ngai niwe tukinyithĩtie haha Baba Nĩtwagwĩta Ebeneza Amũkĩra